Nemo kaiga shapi hado. Nejo ithuothe twanaiga shapi hado. Ugetha shapi cia nyumba ugacietha. Ugati ginyoga fuja kufuri yaku. And finally, ugakora shapi hari okuigite ha mahado hega ha hado safe. No ni uriganeirwo. Dikano wekora situation ine teno. Ugathi te imagine ugethi bus stage town itu ya Nairobi urugamite hau uriganirwo ni stage yaku kuria umire na nigukinyira hwaine na nigutuka kuratuka ukariganirwo ni kuria ukubatie ni guthie and ugikora handu ta hau ri maundu ni makoragwo me maritu muno tondu ndungihota go trace kuria uthi umire ndungihota go trace kwanyu uguo ndungihota kuinuka mwathani arogocwo dikano ri wekora situation ine teno yugikithie kiwango kingi ukariganirwo nginya ni ciana ciaku wono thi wa mwana waku ri ndungihota go trace uyu ni mwana wakwa rigi ndungihota go trace uyu ni mundu witu kana uyu ni muthuri wakwa ni mutumia wakwa situation yo no korere njuru muno na ndikano ri wekora handu ta hau ni ndanekora handu ta hau ngahinga nyumba no ngariganirwo ni macabi haria nguigite kogo twanekora in one way kana thini wa njira imwe na ĩrĩa ĩngĩ twanekora tũriganĩirwo nĩ maũndũ marĩa mabata mũno hihi harĩ gathimũ ũkũbatie nĩ kũhũra handũ na rĩngĩ nĩ ũriganĩirwo hihi harĩ handũ ũkwendaga gũthiĩ handũ na rĩngĩ nĩ ũriganĩirwo hihi harĩ kaũndũ ka bata mũno ũkwendaga gwĩka na rĩngĩ nĩ ũriganĩirwo ũguo twanekora tũkĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũkũbatie nĩ gwĩka reke tũrore atĩrĩrĩ njũ nĩ tũriganagĩrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ mĩtũrĩre itũ ya kĩroho wanekora ũkĩriganĩrwo twanokora tukiriganirwo ni Ngai twanekora tukiriganirwo ni kuria Ngai anaturuta ene tuguthoma thiini wa Thama 2 muhari wa 23 yoke Ngai kirauga atiriri thutha wa miaka miingi muthamaki wa Misiri agikua no andu a Israeli no macayaga mari ukombo-ini na magakaya mateithio nakio kiriro kiao gigikinyira Ngai muhaini wa 24 akiigwa mucayo wao na akiririkana kirikaniro giake na Abrahamu, Isaka na Jakubu. Na Ngai akiona ukombo wa andu wa Israeli agiiteka kumarumburia. Bwana asifiwe sana. Tugithoma thiini wa ibuku ria Thama tuona yambiriria muhari wa 23 twambiriria na kuriganirwo. Jusufu hindi ria ciana cia Israeli ciathire Misiri. Ciana ici cia Israeli ciathire igituo ngombo na makirira Ngai miaka 400 no undu uria wari wa bata ni atiriri hari kirikaniro Ngai aigite na Jakubu akimwira atiriri ciana ciaku ri ni igathi ukombo-ini no thutha wa miaka 400 ri ndi Jehova wa Ngai wanyu ni ngamakura ukombo-ini na ndimatware bururi ugakorwo uyirwo ni uki na iria kiu kiari kirikaniro kia Ngai na Jakubu na Ibrahimu aciarwo ri Ngai akimuhe kirikaniro kiria Isaka aciarwo kirikaniro giki no kirugamite mbere ya Ngai na Jusufu hindi ria athire Misiri hindi ria kwagire na ng'aragu Israeli ciana cio igithie Misiri mekorire rurire rugima mari thiini wa bururi wa ukombo wa Misiri no ndumu ukihanika ciana ici igitura inyariragwo ni a Misiri na Ngai agithie na mbere na kumongerera na kumaingihia na magikinya handu Jusufu uria wari prime minister wa kana munene wa bururi wa Misiri agikua uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga na hindi ria akuire ri kaundu gakihaneka tereke tuone Jusufu ari u Jusufu ari mundu wari wa bata muno thiini wa bururi wa Misiri yes niwe warehire mutaratara wa uremi thiini wa Misiri. We call it in English agricultural policy. O niguo ekire. Hindi ria onire kioneki miaka 7 ya ng'aragu na miaka 7 ya bothi. Aikarire thĩ agĩteithio nĩ Ngai akira muthamaki uria tugwika. Miaka 7 ya bothi ri tugucokanĩrĩria irio citu wega. Nigetha miaka ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka ri 7 ya ng'aragu ri tutigakorwo na thĩna. Number 2 niwe warire uchumi wa Misiri ukirugama wega. Akire kitu economic recovery strategy. Hindi no kwagire na ng'aragu ri uchumi wa bururi wa Misiri no wathire thĩ muno. Nake Jusufu ni abangite kabere akauga atiriri ni turirutaga igoti ria gicunje kia 20 hari 100 ria kiria giothe mundu wa Misiri arionaga. Uguo bururi wa Egypt ndwenyenyirio ni ng'aragu ino
mundu uyu wa Ngai niwe watauragira muthamaki na agataurira bururi mugima iroto iria cia mahotaga niki ni tondu ari murata wa Ngai na Ngai ni amuhithuragiria thiri ciake uguo uyu ti mundu ungiariganirie oro uguo na ihenya no meciria ma mundu ri ni makuriganirwo tukia Ngai gikauga atiriri andu ehindi ria mathire na mbere na kuongerereka ri nake Jusufu agioka agikua kuwe hindi ria Jusufu akuire ri makiriganirwo ni bata wa Jusufu na muturire wake na makiriganirwo ni maundu maria mega Jusufu amekire tarora haha Jusufu ni akuite na ciana cia Israeli cire thiini wa ukombo na andu ende mathire na mbere na kuhinyiririka tarora andu mariganirwo na taririkana hari na kirikaniro kia Ngai kirugamite kia hindi ya Ibrahimu, Isaka na Jakubu kia generation ithatu miaka 400 mathirari ni ndi Ngai wanyu ri ningaririkana kirikaniro giakwa na ndungata ciakwa na ningamuruta ukombo-ini. Bwana asifiwe sana. No andu aya ari no kuhinyiririka marahinyiririka. Musa agikwatigirira ciana cia Israeli thiini wa ibuku ria gucokerithia Maathani nyamwari wa 9 mutikana-riganirwo ni maundu maria Ngai anamwikira. Maundu hindi ya twariganirwo ni maundu maria Ngai anatwikira ri challenges njeru cia muturire cioka ri ni twambagia gutetia Ngai na tukona Ngai tariganirwo ni ithui tukariganirwo ni kinya Ngai witu atwirite ta cuthirire ucini rwa umuthi Ngai arakwira atiriri ni njui mubango uria ndinaguo iguru ria muturire waku. Andu aingi maragerera maundu maritu muno kuri andu marabutirwo wira na corona kuri andu marahingire mabiacara na corona kuri nginya andu mainukirie ciana na atimia gicagi mari guku taoni magithukuma tondu matingihota guikara na family ciao guku. Reke ngwaririe ngwire atiriri hindi ria miaka 400 yathirire ri Ngai akiririkana kirikaniro giake na Isaka na Ibrahimu na Jakubu. Ngai witu ni wa magegania ndika kuri mundu uri thino ungiririkana miaka 400 uria erire mundu. Bwana asifiwe. Ndika ni kuri mundu ungikiririkana kirikaniro kia miaka 400 gutire mundu ta ucio. Ndonaga riria twathura ateti aitu agiciaza mukama gatura ndingikathurwo ningamwikira maundu mana no hindi ria makinya haria tu makwenda tumakinye hihi makariganirwo. No Ngai witu aratwira atiriri ni ndi Ngai wanyu ri ningamuruta bururi wa ukombo-ini. Kiugo giki nikinganagia muno. Ciana ici cia Israeli ikirira na ikirira Ngai no Ngai witu ri thutha wa miaka 400 hari tone Ngai witu akiririkana kirikaniro giake na Ibrahimu na Isaka na Jakubu na kiigwa mukayo wa ciana cia Israeli na agioka nigetha amaromboie. Mwathani arogocwo. Hindi ria twariganirwo ri ni maundu maingi muno mahitanaga. Hindi imwe family citu ni turiganagirwo ni kuria tumete ta muthuri na mutumia muturite mung'ang'anite muturire-ini Ngai akamurathima akamuhe indo cia kumuteithia na akamutwara kirathi kingi. No hindi ria mwakinya hau ri mukariganirwo ni thina mwana ria hamwe mukariganirwo ni maundu mwaneka hamwe na mukanjia gunyina family yanyu mukanjia gukiona maundu mangi na nja mukariganirwo. Family yo kiria ikaga ri ni guthire ethiraga. Tarora makanitha-ini maitu ni turiganagirwo atiriri ati nyumba ino ni ya Ngai tukariganirwo na tukanjia gwika maundu matari mega tukariganirwo ni Ngai watwitire Ngai agatwita na agatuthura. No hindi ria twatuika ndungata cia Ngai na tuone kiria tukwendaga he Ngai tukariganirwo ni maundu macio mothe na tukanjia kuregenyukira Ngai tukariganirwo ni kuiga kirikaniro gitu na Ngai na tukanjia kwehia tukanjia gwika maundu matari mega ni tondu wa kuriganirwo. Hindi ria twarora aciari aitu tukariganirwo hindi ria tutehotaga hindi ria twabataraga andu agutucenjia diaper ni muciari waku arutire wira ucio ukariganirwo muciari waku aking'ang'ana agigutwara cukuru ugithoma no kineneha no hindi ya wakinyire haria wakinyire ri ukiriganirwo ni muciari waku ona nduririkana muciari ucio ringi ni kuriganirwo. Mwathani arogocwo. Turiganagirwo ati bururi witu wa Gikuyu wa Kenya ri ni kuri handu kana ni kuri andu makuire na magitira bururi uyu thakame na hindi ri twariganirwo ri na ithu twanjagia guthukangia bururi witu uiteirwo thakame no karihwo thogora ni kuriganirwo. Koguo kuriganirwo ri ni kuri na mathara maingi muno kurare no nginya twirute kuririkana niki turaririkanaga muthenya wa umuthi
turiganagirwo ni Ngai ni tondu wa kumweterera muno na tukona tariganire ni turiganagirwo ni Ngai hindi ria twaigwa tutire na muno teithio kana tukaigwa turi helpless tutire na gwa guthie hindi yo ni twanjagia kuriganirwo ni Ngai hindi ria andu matutihangia na tukaigwa ni twahitirio muno tugekirwo ironda nyingire ni turiganagirwo ni Ngai na tukajia gwiciria uria tungirwirira hindi ria mwitio waingiha thiini witu ri ni kuriganirwo turiganagirwo ni Ngai na tukona ta tukinyire tukariganirwo ni kuri hindi utari na kiratu gia gucenjia no riu ni uratwara ngari ukariganirwo ni Ngai no kanjia kuraihaniriria nake. Bwana asifiwe. Hindi ria twaigua ta thayu witu ri ungi uri threatened ri niki twikaga ni kuriganirwo turiganagirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Muthikiriria wakwa nigo ndoririkane undu umwe ati ni kuri Ngai uririkanaga kiria guothe werira Ngai ni kuri Ngai uririkanaga kiria Ngai anakwirira ni kuri Ngai uririkanaga na nigetha uririkane ri tarora haria Ngai anakuruta tarora hindi wari murwaru na Ngai agikuhonia tarora haria Ngai akuigite ni tondu ni Ngai mwega tarora kuria Ngai anarua bara ciaku taririkana hindi wanahingirwo nyumba na Ngai agikuhe mbeca no kihinguriro nyumba iyo taririkana hindi rio tari wira hindi ria wariragira Ngai na Ngai agikorwo ari mwihokeku muno agikuhingurira njira taririkana hindi wanakorwo wi minyamariko-ini minene muno Ngai witu ni tondu mwihokeku agikuhingurira njira ndoka gukwira atiriri arucini rwa umuthi rekei turirikane kuria Ngai aturutite Ngai aturutite kundu kuraihu muno Ngai atwikite maundu manene muno na Ngai witu ri no araririkana ati haria kwirira gutwara ri ni araririkana na ni agagutwara. Bwana apewe sifa. Tigai kuriganirwo ni Ngai ona angikuru kwina mathina maritu atia ri rekei turirikane atiriri twanagerera thina ungi mbere na Ngai agitwika wega ona angikuru wi thibitari wi murwaru ri ndukariganirwo ni Ngai ati wanarwara rita ringi na Ngai agakuhonia ona angikuru bururi witu ri mawira no guthira marathira ri tani turirikane hindi Ngai anambararia bururi uyu ni kuri handu Ngai aragutwara ni kuri handu hari kiwango Ngai agugutwara. Ngai witu ti limited ta mundu gutiri undu mugiragiriria Ngai ni aririkanaga ciraniro ciake na mundu wa thino. Bwana apewe sifa. Wagikuru Ngai ni aririkanire kirikaniro giake na Ibrahimu na Jakubu na Isaka generation hakuhenya miaka 800 niki Ngai atagikiririkana kayo ikarite miaka igana nimeige kuri uri ciana cia Israeli ciagire kire thini wa Misiri miaka 800 iwe wetereire Ngai miaka 2 iwe wetereire Ngai miaka 10 iwe wetereire Ngai miaka 20 no tareke gwire Ngai witu ni araririkana na ndariganirwo niwe. Thini wa Isaia 49 wari wa 11 kiuke Ngai kiugaga atiriri tarora ndingiriganirwo niwe ona mutumia ngiriganirwo ni kana karia aciarite ri ni ndi Jehova Ngai waku ri ndikariganirwo niwe ni tondu nyandikite maritwa maku thini wa he ciakwa tarora ya Ngai akwendete maritwa maku mandikite thini wa he ciake wendu ngiriganira mbere ya Ngai ona ngikuru ni wikarite ri kwina kiririkaniro kingi Ngai akuririkana rucini rwa umuthi turenda gwatha kiroko gitu kia rucini rwa umuthi na tukire atiriri muthenya wa umuthi ri Ngai witu ni akuririkana maria mothe anatwirira muthenya wa umuthi ri Ngai ni akuigwa kiriro gitu muthenya wa umuthi ri Ngai ni akuririkana kiraniro kiria twarikaniire nake muthenya wa umuthi ri oturia Ngai aririkanire ciana cia Israeli agiciruta Misiri ri na agituma cithie bururi wa Kanani ri na Ngai ni agukuririkana muthenya wa umuthi. We command our morning rekei twatha rucini rwa umuthi na tuge Ngai ni aguturirikana thini wa ritwa ria Jesu tugie na witikio munene thini wa Ngai uyu waigire kirikaniro kia miaka 800 no hote kuiga kirikaniro kia miaka iria tuturite thini wa ritwa ria Jesu. Amerire ni ngamutwara bururi wa uki ni ngamutwara bururi wa iria na uki noguo niguo Ngai ekire magitwarwo Kanani na makianjia gukungwira wira wa moko mao makirutwo kombo-ini ni Ngai na akimatwara kundu kwari kwega uguo noguo Ngai agwika muturira waku tiga gukua ngoro tiga kuona tokinyira muthia ndugakinya muthia muru ithe witu ndugakinya muthia mwari wa ithe witu muthikiriria wakwa hindi ria ciana cia Israeli ciakinyire muthia ri cigikaira Ngai nake Ngai akigwa kiriro kiao ndaguthaitha cuthiriria maitho maku na iguru wona wega wa Ngai
Ngai witũ arotũrathima twĩke wega. Ngai mwĩhokeku nĩ Ngai mũnene. Mĩthenya nĩ yendaga gwathĩrĩrwo tondũ nĩ ĩrĩ matũ. Koguo tũngĩathagĩra mũthenya witũ rũcinĩ, mũthenya nĩ ũrĩ matũ, gũtirĩ kĩndũ gĩtaiguaga kĩrĩa gĩothe Ngai ombire. Wangĩkorwo Musa nĩ arĩirie ihiga na rĩkĩruta maĩ, erĩtwo nĩ Ngai arĩarĩrie, tiga nĩ ũndũ akĩrĩringire, erĩtwo nĩ Ngai rĩarĩrie nĩrĩgũkũhe maĩ. Angĩkorwo ihiga nĩ rĩrĩ matũ-rĩ, ona rũcinĩ nĩ rĩrĩ matũ. Na tũngĩarĩria rũcinĩ rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, no tũtinde mũthenya mũrathime nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũthiĩ twĩrorere thĩinĩ wa Sky Cable TV. Nĩndĩrona eroreri no mũrathiĩ na mbere na gũtũma message. Nĩngwenda mũthiĩ na mbere na gũtũma message. Nĩtũkũhoya wangĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũngĩenda tũhoe mbere ya Ngai, thiĩ na mbere na gũtũma message na nĩtũkwĩtĩkanĩria hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe mũrerorera nĩtũrakenio nĩ inyuĩ na Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũriganĩrwo. Na ndakũria atĩ ũyũ wariganĩrwo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrĩ wariganĩrwo nĩ kaũndũ ka bata mũno. Kaũndũ karĩ kega mũno kĩriganĩrwo. Ũgacoka ũkaririkana rĩmwe na nĩgũtukire hihi na mathaa nĩ mathirire. Ũguo nĩguo mĩtũrĩre ya andũ aingĩ andũ marona ta mahana. Makona nĩgũtukire, nĩgũkinyire mũthia waku nĩũkinyire, Ngai nĩariganĩirwo. Ndũkagwĩre Ngai ndariganagĩrwo. Memory ya Ngai nĩ memory njega mũno. Ndakwĩra wangĩkorwo nĩaririkanire kĩrĩkanĩro kĩa mĩaka 400 mathate na akĩririkana ũrĩa erire Isiraeli, ũrĩa erire Ibrahimu, ũrĩa erire Isaka mũriũ, na agĩcoka akĩrĩra Isaka mũrũ Jakubu mũrũ wa Isaka, generation 3 ona makuĩte-rĩ, no aririkanire kĩrĩkanĩro kĩao nao. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai atwĩragĩra maũndũ na hihi tũkona ta twariganĩire mbere ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũrĩa akwĩrĩire nĩ manu agoka gwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tiga gũkua ngoro kũrĩ andũ nginya mareciria kwĩyũraga, makona maũndũ nĩ makinyire mũthia, makona Ngai tariganĩirwo nĩo. Ndoka ngwĩre ndũkeyũrage, ndũkeĩke ũru, nĩ kũrĩ Ngai igũrũ rĩrĩ na Ngai witũ nĩ aririkanaga. Maitho make mũrũraga thĩ ĩno yothe magĩcaria andũ arĩa mamwĩrĩgĩrĩire. Nĩ njũĩ maitho make makĩũrũra-rĩ, we nĩ ũkuoneka na nĩ ũgũtarwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kuona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe, tiga kuona ta ũtarĩ kĩndũ kĩa bata maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũkĩrire ũmũthĩ-rĩ, wĩna bata maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ akũigĩte muoyo-rĩ, ndũnokĩra nĩ tondũ nĩ ũthitũkire. I mean, it is not by chance you woke up this morning. Ndũnokĩra nĩ kĩũndũ gĩgũthitũrire wokĩra. Ndũnokĩrio nĩ tũnyoni, ndũnokĩrio nĩ aramu yaku. Nĩ Ngai mwene hinya wothe wĩkĩrire mĩhũmũ yake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tondũ ũrĩa Ngai akwendete, tondũ ũrĩa Ngai agwĩciragia wega. Nĩkĩ kĩrona ũratũma wone ta Ngai ariganĩirwo nĩwe? Kaĩ ndwari ĩyo ĩkĩrĩ nene kũrĩ Ngai? Kaĩ maũndũ marĩa ũrathiĩra ũragerera me manene kwĩ Ngai? Ndoka ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rita rĩngĩ. No ũkorwo ũgwĩte kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ wakwa no agwe maita 7, no rĩrĩ nĩ ngamwarahũra rita rĩngĩ rĩmwe. Ndoka ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũrakwarahũra rita rĩngĩ rĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoka ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũrakũhe kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa Ngai, gĩa na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai. Ũndũ ũrĩa akwĩrĩire nĩ mwĩhokeku mũna gũka kũũhingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tarora tacũrania mũtũrĩre waku wone nĩ ha Ngai ariganĩirwo nĩwe. Ta tuĩria wĩre na ngoro atĩrĩrĩ, hihi-rĩ nĩ ha ndĩrona Ngai tariganĩirwo nĩ niĩ? Hihi nĩ gũkĩaga wĩra, hihi nĩ ndwari, hihi nĩ mũciĩ waku ũranyarirĩka? Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona Ngai tariganĩirwo nĩwe? Hihi nĩ kũrĩ ũndũ hoete Ngai ũtũrĩte wĩhingaga kũrĩa na kũnyua, ũkera Ngai no nyende wĩke ũndũ ũyũ Ngai, no nyende wĩke ũndũ ũyũ Ngai? No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, matũ ma Ngai matirĩ njika. Tathikĩrĩria haha, maitho ma Ngai matirĩ njereri. Mwĩroreri wakwa, tũhoyaga Ngai mwene hinya wothe. Gũtirĩ ihoya Ngai atangĩcokia, gũtirĩ ihoya Ngai ataiguaga, gũtirĩ ũndũ mũnene maitho-inĩ ma Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra message thĩinĩ wa mũtambo witũ wa Facebook wa Sky Cable. Nĩndĩrona aroreri itũ nĩ marathiĩ na mbere na kwĩrorera. Nĩndĩrakuona Mũthoni Soni Nderitu, ninakuona pale thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Auga Ngai atũrathime. Nĩndĩrona Kĩboca, Ngai arokũrathima. Ndani Kĩboca, kwĩna mwĩhoko nĩguo ũrauga Ngai arokũrathima. Karo Mike, nĩndĩrakuona kuma na Rumoro, ũrauga maitho ma Ngai makĩũrũra nĩ kaba mangĩkuona. Ndahoya Ngai mangĩkuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndĩrakuona Mace wa Cira, Ngai arokũrathima, ũrauga wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩndĩrakuona Soni Nderitu, Ngai akũrathime. Nĩndĩrakuona Rose Praiser,
Bwana akubariki sana Eunice Mukere. Nindirakuona Ngai arokurathima. Aria maratwandikira thiini wa WhatsApp, ndirakumuhoya tuthie thiini wa Facebook na Ngai niakumurathima thiini wa ritwa ria Jesu. Shivira nindirakuona Ngai arokurathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwiroreri wakwa, tareke ngurie kiuria kimwe. Angikorwo Ngai ni aririkanire kirikaniro kia miaka 800 niki atangiririkana memory ya Ngai ri kayutari onero ri afata ati ni aririkanire undu eriri Ibrahimu na Ibrahimu agikua agioka kirira murio Isaka na Isaka agikua agioka kirira Jakubu agikua Jusufu agiciarwo na akihingia uria Ngai ugite ciana cia Israeli ni igathie bururi wa Misiri na magithie na Jusufu agikora ri mundu mwega muno thiini wa Misiri akigarurania bururi ucio na njira ya mwanya muno na riria akwire ri mundu wa thi ri akiriganirwo ndikori weka mundu wega akariganirwo ndikori warihira mundu fia muri bathi tondu ndari agacoka muthenya uyu ungi mwacemania nake ndangikugeithia ni arariganirwo no tarora Ngai agikorwo ni aririkanire undu erire mundu na agikua agioka akirira murio akeri agikua ruciaro rwa gatatu akirurira na ugikua no ruciaro rwa kana akaririkana ithe turona ni Ngai mwega maundu maria Ngai akwirire ona maikarari no marihinga though the vision may tarry it shall come to be thiini wa ritwa ria Jesu ndoka gukumiriria rucini rwa umuthi niturikoragwo haha nawe muthenya wa Tuesday na Thursday tugiatha rucini rwito na tukirwariria ni tondu ni ruri matu twarwariria rucini rwa umuthi Ngai aroririkana kurotwika muthenya wa kuririkanwo thiini wa ritwa ria Jesu nituguthie break ingi hanini na tugithie ni ngwenda muthie thiini wa Facebook itu na mwandike messages nigetha tuthie na mbere na kuhoya nitukuhoya Ngai na maundu maria mothe urenda Ngai agwike andika hau na nitukumahoera thiini wa ritwa ria Jesu nitugwitikania hamwe nawe nitondu twina witikio thiini wa Ngai. Welcome so much ma Ngai ni uikaine ngumo ya Ngai ngumo ya mawiko ma Ngai ni uikaine andu a Ngai tarorori andu aciana cia Israeli ciaingirire Kanani tarorori ciaingirire Jericho kuri kumwe nginya matarwaga ni Ngai wa maruagirira thingo ikamomoka makagoca Ngai maundu manene magekika ngumo ya Ngai witu ni uikaine kuri andu mari na maritwa manene muno thiini wa thi ino na hindi ria makwire maritwa bao magithira no ritwa ria Ngai orio riki no rio rituraga riria kugocwo tene na tene ni tondu ni Ngai mwihokeku muno na nikio ndirakwira rucini rwa umuthi Ngai ndariganirwo niwe ni kuri maundu maingi muno Ngai arenda gwikana muturire waku undu uria ndingikwira ririkana Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri handu ngirita thaita ici urona ndingiri handu hana ukona undu munene wahitanire no ndirenda gukwira atiriri Ngai witu ni Ngai woyanaga rita ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ngwenda guthaitha muthikiriria wakwa rekei twihoke Ngai tutigakwe ngoro ni kuri Ngai uraturirikana rita ringi ni kuri Ngai mwihokeku muno utumaga mundu agwa okire rita ringi thiini wa ritwa ria Jesu muturira waku Ngai ndarikanitie naguo ni kuri undu ungi Ngai agwika ona angikorwo muti ni umite ugatemwo no komari angikorwo tumeri yaguo no hate kunungira mairi then mutu ucio no uthunduke rita ringi ndarathira muturira waku rucini rwa umuthi angikorwo muturira waku ni umite ndarie kiugo kia Ngai uria waririkania ciana cia Israeli muturira ucio urathunduka rita ringi thiini wa ritwa ria Jesu we ukomete gitandaini no ri murwaru ni ndarekererio honio wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu aria muhinyiriirio ni mathina ni ndarekereria hinya wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu inyu mwetereire Ngai miaka mingi ni kuri undu uturaga hoyaga Ngai ni kuri undu uturaga wetereire Ngai ni ndahoya Ngai akuririkane thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya Ngai muturira waku muthenya waku kinya hwaini reke kugie na wira mweru thiini wa ritwa ria Jesu ati Ngai ni akuririkanite na ni ugutheka rita ringi thiini wa ritwa ria Jesu Ngai uria waririkanire Sara ari mutumia mukuru ona arikitie maciara ona twikite ndangiheo mwana ati tondu matuko make ni mathiu muno na kiririkana uria rire Ibrahimu ati ningakurathima ni ugatwika rurire runene muno Ngai ucio aririkana kirikaniro kiria warikanire nake thiini wa ritwa ria Jesu tiga gukua ngoro twetereire Ngai muno gukira uria ciana cia Israeli ciagwetereire mari miaka 430 na Ngai igikorwo ni mwihokeku muno gukinyaniria kirikaniro giake
ndahoya Ngai uririkanaga aroririkana muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu ni wega thikiriria aitu Ngai hakuhe na ithuthoni niguo arauga Ngai arokurathima John Irago you're watching Mercy is watching Ngai na mbere na kumurathima maitho ma Ngai makiurura ni kaba magikinyona haro Mike Ngai arokuona maitho ma Ngai magokurora na arokinyeria tha ciake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo eno ni ndirenda kuhoya na nigetha turikie tabarira ya muthenya wa umuthi na niguoya maundu maria mothe metikitie Ngai matuike ma gukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu tuhoyaga Ngai ukuiguaga Ngai witu ni ari matu na nikio atumbire na matu Ngai witu ni ari maitho na nikio atumbire na maitho tondu twi muhiano wa Ngai uguo hana niguo Ngai ahana uguo angĩkorwo wiguaga Ngai ni aiguaga wangĩkorwo ni wonaga Ngai ni onaga Ngai witu ni ari matu na ni agutuigua ruciinĩ rwa umuthi as we command our morning thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen, amen. Kei tuhoe kei haria hothe uri wakorwo wi thiini wa nyumba yaku Nga maitho maku tuhoe wakorwo wi ngari-inĩ no uhote gukira ndagika imwe tuhoe o haria hothe uri gutiri handu Ngai atangituigua na ni tukuhoya ruciinĩ rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri mundu uranyandikira WhatsApp nwende Ngai amuhonie ni ngukuhoya ruciinĩ rwa umuthi Ngai ni gukuhonia aria othe muranyandikira na WhatsApp hindi iyo ingi tukandika thiini wa Sky Cable na Ngai ni aguturathima thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tuhoe Mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni twathengere giti giaku giatha ruciinĩ rwa umuthi tukienda kurathimwo ni we Ngai tukienda guthikiririo ni we Ngai tukienda ngwatanĩro itu nawe rume muno makiria Ngai tukienda gutuika arata aku Mwathani ni tondu we uri Ngai witu tukienda ruciinĩ rwa umuthi tutuika ciana ciaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai ni tondu wa andu aria othe Mwathani maranjindorera na ni kuri maundu Ngai makuhoete miaka miingi angi magĩtĩrire miaka miingi angi ni ciana metereire Ngai ndahoya hinya waku Mwathani uria wariũkirie Jesu Kristo ruciinĩ rwa umuthi uromahe ciana thiini wa ritwa ria Jesu aria othe Ngai maraĩnjondorera na ni arwaru Ngai ni ndarekereria ũhonio waku thiini wa ritwa ria Jesu hinya uria wariũkirie Jesu niguo ndarekereria mĩtũrĩre-inĩ yao thiini wa ritwa ria Jesu aria Ngai matarĩ na mawĩra na ni marahoya Mwathani ũmahingũrĩre mĩrango ndahoya Ngai witu we nĩwe ũhingũraga mĩrango Ngai ĩrĩa nginya mĩhinge na igera we nĩũhotaga kũmĩhingũra ndahoya ũrekererie hinya waku Ngai ũmahingũrĩre mĩrango thiini wa ritwa ria Jesu ona angĩkorwo Ngai nĩ kũrĩ na korona we Ngai werire Isaka ahande hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na riũa na nĩagethaga Ngai ndahoya Ngai wa Isaka ona angĩkorwo kwĩna kiangazi andũ aya Ngai nĩ mekũhanda na nĩ mekũgetha thiini wa ritwa ria Jesu aria Ngai witũ metereirio marathime ũromarathima ruciinĩ rwa umuthi ta ũrĩa Ngai waririkanire ũrĩa werĩire Ibrahimu ũkĩrĩra mũriũ Isaka na ũkĩrĩra mũriũ wa Isaka Jakubu na ũkĩririkana Ngai thutha wa mĩaka 400 ndakuhoya mũthenya wa umuthi ũrotuĩka mũthenya ũcio Ngai wamaririkanire Mwathani na andũ aya maraĩnjindorera Ngai ũromaririkana thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya Ngai ũrĩa ũririkanaga andũ ũromaririkana Ngai ũrĩa woyanaga rita rĩngĩ ũromoya Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe na njĩra ũrohingũra njĩra arĩa Ngai mariganĩirwo nĩwe na magacoka na thutha ndahoya Ngai ũromarahũra ũromaririkania wendo waku Ngai arĩa Ngai maraihanĩrĩirie hamwe nawe nĩ ndameta wendo-inĩ waku Baba thiini wa ritwa ria Jesu nĩ twetĩkanĩria ithuothe harĩ ũrĩa uga amen nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai agwĩka thiini wa ritwa ria Jesu. Wangĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka na nigetha ritwa rĩaku rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ ngwenda ũcokere thutha wakwa na nigetha Ngai witũ akũrathime na nigetha ũkona muoyo wa tene na tene tũhonokaga nigetha tũgatũrania na Jesu na nigetha tũikare mũtũrĩre wa kwenda Ngai wa gwĩtigĩra Ngai o tũgĩetagĩrĩra mũthenya ũrĩa mũnene ũrĩa Jesu akagĩra kanitha na nĩ ndũrĩ haraihu Jesu nĩ ekũgĩra kanitha cokera thutha wakwa na nĩ ũkũhonoka thiini wa ritwa rĩa Jesu. Uga Jesu nĩ ndoka harĩwe ndĩmwĩhia na nĩ ndamenya ndĩmwĩhia nĩ ndaugũra mehia makwa ndahoya ũnjohere ndahoya thakame ya Jesu ĩtherie ndahoya marĩtwa makwa mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩ ndaregana na Shaitani na mawĩra make mothe na ndaugũra nĩ ngwenda Jesu na rĩu niĩ ndĩ wa Jesu kũna na nĩ ndaugũra nĩ ndahonoka thiini wa ritwa rĩa Jesu. Rĩu we nĩ wahonoka angĩkorwo nĩ waugũra ihoya rĩu Sunday wethe kanitha
uria gucoka guciriki kanitha hunjagio Jesu Kristo uria wakuire nake riuka, kanitha hunjagio Roho Mutheru, kanitha hunjagio Ngai uria wama, uria twaragio horo wa gukua na kuriuka kwa muri wa Jesu Kristo na gucoka gwake na kuira kanitha. Riu wethie kanitha ine na ubure ni wahonoka na thiu kuri pastor na nigetha akurithie thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ro murathima mugie na muthenya mwega, muthenya wa kirathimo, muthenya wa gutigwo ni Ngai na muthenya wa kuririkanwo ni Ngai na tutikariganirwo ni Ngai ringi. Ngai witu ni muhokeku. Njitagwo Evangelist Mary Munene wa Wachira, nindimwendete inyuothe, niturikoragwo hamwe na ithue na inyuothe thiini wa TV ya Sky Cable, your Facebook na YouTube, na nituriaragia na kwatha rucine rwitu na command our morning. God bless you so much. Wewe mundu wa bata, you are a precious person.